Parada ni ari kiratha twi haha twina mushimo wa kuria gwiturari mushimo wa John Aburu twi haha twina mushimo wa kuria Bahati Kamani wa Ngojiri na twina muthuri murata witu muno na ni mwandiki wa mohoro kuria gwa Kameme FM etagwo Njogu wa Wacira ngagucokeria ngatho muno rucini ruru ni guthie na mbere na kunyitanira na ithwe rira nyambe guthomera ndomereri ya rutwo ni wabici ya mundu ugwitwo Nuruddin Haji ino ni wabici ya Director of Public Prosecutions kana mutongoria wa thitango cia muingi ikauga atiriri ndomereri ino ati andu aria kuringana na uthuthuria uria wikitwo na kuringana na evidence kana evidence iria inyitithitwo ni wabici ino ya mundu gwitwo Nuruddin Haji ni monete ati he na cira ungitwarwo mbere ya jaji na ni moritie igoti rikorwo rikihi ni maugite megukorwo magitwara cira igoti-ini wa kuhingura thitango cia njuragano kana I have independently reviewed the evidence so far on record and I'm satisfied that there exists prima facie case to warrant criminal prosecution ya andu aya o ni kuga ni gukuhingurwo thitango cia njuragano kuri andu aya eri Joseph Kuria Irungu, Elias Joy na Jacqueline Wanjiru wa Marife eri ni megukorwo makihingurirwo thitango cia njuragano. I have therefore directed that they be immediately arraigned before the High Court and charged accordingly. Oyo ni Nuruddin Haji, Director of Public Prosecutions, na ino ni notice kana niri anirira ria rutwo muthenya wa umuthi dated 9th day of October 2018. Ogwo ni kuga ati Wanjiru wa Marife mena mundu ugwitwo Irungu Kuria Irungu, Elias Joy ni megukorwo makahingũrĩrwo thitango cia njuragano na merwo matwarwo igoti-ini immediately. Koguo ni kuhota gukorwo tukiona makikinyio igoti-ini rucini ruru. Haya, undu ucio ni gukorwo tugithii na mbere na kurumirira na njira nene unless mwina comment imwe mungena gukorwo makiruta mushimo. Well, tigwiciria no tukirute for now na tondu niwe wakiuga uguo ri reka ambe arute wira wake tondu ucio niguo akiandikirwo ruta na matwara igoti-ini no tukirumire kumenya uria kurathie but for now reka tumuhe kanya kau. Haya, twarĩrie cia githomo riu na unginyita ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 6 no na kamwira tukinyite hau ri he undu ungi ngwendaga twambe turie he barabara uturitio complainite muno horo wa mwecibwa kuria Bahati wokire ukirwo ni gwikirwo rami ni ekirwo ndire ekirwo rami he parada president ya promissory na ona deputy ke promise ya kuma haria kiti guthie ginya Murunyu kuma Githioro kia Ndunduri guthie ginya mwezi 12 na ndire yathondekwo no still we are still patient tondu twamenya maundu uria makihana na uria kurathie ri reka tuone no tukuona muthuri ugire ungiona uri ungi akenjwo ri ona yaka mutwe mai no uri enjwo ithu twina kirigiro gia thirikari itu na tugutuka patient na tukwenda andu na matuike mage na kirigiro na mamenya bururi uro rathie maundu no megwikwo na ngwicio na thina uria tugite naguo ri ni kuhanyuka twathite ihenya inene muno koguo ni tukwenda guthii na mibango na mitaratibu tarona para ingia ukorwo igithondekwo uria kwagire no Wanjiru akorwo agiteithika na Wanjiru akorwo na hinya grassroots para irari ho na mbere ona ni irathondekagwo na imwe tirathondekagwo koguo ri tutuika patient maundu maitu no meguka wega. Mukiuga ni turamenya uria kurathie thiini wa bururi ri kurathie atia kuri barabara ya Kagui guthie barabara ya Githunguri deputy president agiuka nake me launch barayo ni twahingurire na twahingura watho wa thirikari ni ati bara ya launchwo contractor o kasaiti kana heo wira ne heo kahinda ga mobilize fund negetha nginya heo down payment na ndigwiciria horo ucio ni mwekeku thiku cia kethate tithiru negetha akorwo akenjia akorwo andetwo mbeca ni thirikari negetha akorwo akenjia thiku thate tithiru ngwiciria cirathira kiumia-ini giki negetha neo 10% negetha neo 10% tondu ndungiuka gwaka bara no ni uraigua kilomita imwe rahuthira milioni 30 na nduri na mbeca cia kumuko na nirona mabengi matiraheana maruni koguo guo ni tukuthingata thirikari muno negetha process ici tugiuka kuhingura undu tugakoragwo maundu mothe indo cie tayari koguo thirikari kuratuika gutire na mbia we ni rona uria gukiumite matura-ini ni uraiguire nginya mutongoria wa bururi akiuga tukwamba gu prioritize na project iria ongoing koguo mbeca ni turacega kwa reallocation hapa na pale no riu yo tulaunjite no nginya ni kwanjia na ni gukorwo igithie na mbere ica ritari kuraihu Njogu kuringana na uria acimi waya marauga ri na kuringana na uria we uthomete maundu na ni ukirumagirira muno news-ini maundu uria maragithii na mbere ri thirikari ni haru ihana ta handu
gakona-inĩ Aceke. gakona-inĩ no wacoka ningĩ warora rĩngĩ ta rĩanĩrĩra rĩrarĩ mũthenya wa ira rĩa wabici ya deputy president ĩkĩenda ndege kĩhĩri cia gũthiũrũrũkaga rĩ ũkona ningĩ angateta kĩrĩ haru tondũ ndũngĩnjĩra mwena gũtirĩ indo mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ ũroneka ũkĩhũthĩra mũno no tuge aheshimiwa ũguo mauga ũhoro wĩgiĩ barabara cia kwao nĩ gũkĩragwo kwĩrĩrwo ti kũneo koguo hihi nĩtwakĩigua mwena wa rari nĩ ta kwerekeire kwambĩrĩria hihi no ũkorwo mwena wa Bahati ũrĩa kĩrĩa mũheshimiwa atanatwĩra nĩ atĩrĩrĩ athiĩte na mbere gũtindĩka nginya ha na ahũthĩri a barabara ĩyo rĩ mangĩtanya ĩkambĩrĩria rĩ tondũ ona magĩkĩragwo makirĩrĩrie rĩ matũrĩtwo makirĩrĩirie akanyongere mũndũ ũyũ hinya tondũ no nĩ araria wega nĩ kũrĩ barabara ici cia national government na nĩ kũrĩ barabara iria ithuĩ tũra supervise directly cia kera iri cia gwitũ cia maintenance nyambe njĩre andũ akũrĩa rari ngwĩciria nĩ marona ũrĩa rĩu citũ tũciũkĩrĩtie bara kuma Kambũrũrũĩ ũkĩ ũguo nginya Matimbĩ nĩ marona ũrĩa tũmĩkĩrĩte mahiga wega rĩu nĩ hĩndĩ tũramĩka compartment for the first time bara ĩyo nĩyonete nginya karabati rĩu kũrĩa maĩ marathiĩ wega barabara ya kuma Gatamaiyũ Mũiri gũthiĩ nginya Nyandũma andũ marauga ona ĩtarĩ rami ĩhana rũrĩmĩ kũnyoroka rĩu twacoka twamĩkĩrĩra gatinga gaka ga kũmĩmonda ĩgũkorwo ĩ njega mũno bara ya kuma haha Mũruga gũthiĩ haha Ngũnja ĩyo nayo nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ yagĩrĩte kũu nĩ kũrĩa Kĩnarĩ ĩrathiĩ ĩthondeketwo tũmĩthondekete bara ĩno ĩngĩ ya kuma Kĩnarĩ gũthiĩ kwa Edward nayo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩanjia tũmĩhũre mahiga tondũ tũthiĩ gũgĩtũra twetereire na mikaba tũgĩthondekage punda aweza kutembea no kuuga rĩ nĩma nĩ tũra maintain bara icio na ũtongo mweci mwauga maramu na kĩ na nĩ ngwĩciria na wega twari horo wa matĩ tene gũtiakoragwo kũhana ũhoro ũcio wa bara gwĩkĩra maramu na kĩ thirikari nĩ igeretie harĩa ĩkĩte wega reka tũgoge nĩ hekĩtwo wega no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kabura kararĩ ho rĩ he bara thũku mũno makĩria na ngwĩciria minister nĩ ngwĩciria ũhoro wa emergency tondũ he bara iria cia kawaida cia 20% iria ituĩkaga rĩrĩa thondekwo no cia emergency mbeca icio nĩ kwenda ikoragwo ciho macaria menye wega mũno tondũ mbura ĩno yaura kwĩ bara iratinio ta rĩu gwakwa kuma harĩa Milimani gũthiĩ nginya viewpoint ya Menengai kũrĩa nĩ njũru mũno makĩria no nĩ ndĩraheirwo mbeca koguo nĩ yambĩrĩirio gũthondekwo bara ĩrĩa ĩngĩaga ĩyo ĩrenda gwĩkĩrwo rami mũno kũu kũngĩ tũra maintain no bara ya kuma Kiti gũthiĩ kwa Mũrũnyũ kaĩria kau he tĩri ũrĩa ũkũhana boda tondũ kũu guothe kwarĩ iria tene iria rĩa Naikuru na rĩu tondũ mbeca icio nĩndĩraiguĩte tũratinĩirio ningĩ supplementary budget ici tũrekaga rĩ finance bill milioni iria tũrarĩ tũheo cia kũmaintain bara rĩ gũgũthiĩ atĩa tondũ ta gwitũ rarire no tuorie mathĩgĩ tũngĩaga na mbeca icio no tuorie ona akorwo nĩ yatinĩrio rĩ it is you know no makakorwo emergency no nginya tondũ ona ĩngĩkorwo hana atĩa tondũ rĩu bara ĩngĩgĩtinĩka o rĩmwe rĩ andũ matingĩtuĩka atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkũngũta gwĩka atĩa koguo rĩ maũndũ mau nĩ marendea na mbere muthuri ũyũ no ria hihi kana no promise jugenili you see ni hinya muno my brother kuga exactly tadu budget na president uramenya today no arahingura ti andu eri ni president urahingura akauga rĩu no hingurwo tadu no wena budget na maundu maundu maria mangi mothe koguo no makatweterere no rĩu rĩ guoya wakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa twetereire ũguo rĩ nĩ mwarere referendum haha twambĩrĩrie ningĩ referendum gũtwara bilioni 12 anga gwĩka atĩa hau niho ni thina wa kwori tugucagura baraka ni referendum tuguthiĩ hau niho turageria kurora tugena control tugikondu tugeka utwanite na need ya Wanjiku uria kwenda na njira njega muno we must be very careful tutigakenia andu muno tukenia andu muno nginya gutuĩke rĩu rĩ nĩ tũrĩremwo nĩ gũkua mĩrigo ĩrĩkũ tuĩke mĩrigo ĩno tũrarĩ na conference Mombatha Mburu ajumbe othe no tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo speakers round table na harĩ ũndũ mwara umĩrire very clearly atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũraga kĩndũ gĩtagwo predictability nĩ kuuga atĩa ndũngĩmenya ũrĩa gũgathiĩ rũciũ nginya wĩ mũigĩrĩra nginya wĩ investor mũigithia atĩ nĩ ũkuma Rũraya ũmũthĩ ũite bilioni ciaku 10 gũkũ atĩ nĩ ũrenda gũthondeka kĩganda kĩa waru rũciũ rũgĩkinya kwĩrwo harĩa ũraigire kĩganda nĩ rũĩ koguo nĩ kũraga predictability yani nĩ kũraga andũ kwaga kũmenya rũciũ ũrĩa gũgathiĩ ta rĩu tũraumire gĩthurano thaa ici tũngĩrĩ na bũrũri ũrahota kuona mũtaratara mwega rĩ tũngĩruga atĩrĩ mĩaka ĩngĩ 5 rĩ mũndũ nĩ ekũruta biacara yake mwana wakwa nĩ egũthoma arĩkie university nĩ egũthiĩ kothi ĩno nĩgetha agoka no rĩu ona mwaka ũmwe ũtathirĩte rĩ nĩ hagĩa na kĩũndũ kĩngĩ ningĩ predictability ĩyo ĩraga nĩkĩ gĩatukania maũndũ mothe
hihi eraga nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na clear focus ya nĩ atĩ hihi tũrenda gũkinyanĩria bũrũri mwerekero waguo tũtiramenya biũ direction nĩ ĩrĩkũ na ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ twerekereirie kuma mwaka wa 2003 gũka rĩu na nĩ kĩndũ mĩaka 14 15 any national debate ĩkoragwo bũrũri ũyũ ĩkoragwo ĩthundũrĩtwo na yambĩtio nĩ Mheshimiwa Raila Odinga hau he ũndũ twerekereirie ta bũrũri tondũ ndĩreciria ngĩĩra hakwa korwo Mheshimiwa Raila nĩ ũratuĩkire nĩ ũrahotanire gĩthurano kĩa mwaka mũthiru atĩ nĩwe wĩ president ũmũthĩ gũtirĩ ũhoro wa referendum ũngĩrario ona ndageria tũtingĩrĩ na debate yo ngĩnyita mũthuri ũyũ mbaru ona ndũrĩ wa political there mĩbango ĩrĩa ĩho rĩ warora rĩ I agree with you thirikari nĩ ĩrĩ system yayo ya kũruta wĩra na katiba ĩrĩa ĩho na rĩu rĩ ona akorwo nĩ aritũhĩra Wanjikũ mũno makĩria rĩ nĩ ĩrĩ mĩbango yayo no rĩrĩa twauma nja ya katiba twauma nja ya mbunge twathiĩ gũthondekera maũndũ street-inĩ tamau ma kũruta andũ a ABC na marĩhwo mbeca na meke atĩa na no rĩrĩa okĩrĩ na idea ĩrĩkũ akĩũthondekera nja akĩrega gũthondekera system ya mbunge ithuĩ tũkĩreherwo tũhũre mũhũri I think what we need to do na tũkũria let's be stable ũndũ ũrĩa wĩho tũkarega kũingĩra tondũ rĩu rĩ tondũ nona handshake yoka rĩ ũnũ yambie ningĩ kwagagia maũndũ tondũ nĩ ũndũ ũrathondekerwo nja ti ũndũ ũrathondekerwo system ya katiba ti ũndũ ũrathondekerwo bunge kũrĩa watho wagĩrĩire gũthondekwo rĩu ũkona yoka rĩ ĩkambĩrĩria gũtuĩka unstable ũngorwo atarĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ aitũ ngorora guothe rĩu rĩ Ngirogoni Gĩkomba guothe Ngara nduka ciothe nĩ hinge andũ aitũ matirĩ na biacara ciothe nĩ hinge nĩkĩ marerwo atĩ nĩ marehire fake kĩrĩa yes na contraband yes you see ũkarigwo atĩrĩrĩ it's okay tũtegere ũkorwo twĩna indo icio itakĩrĩ njega no ciagereire kũ ciagereire kũ kaĩ thirikari ĩtarĩ kũ ĩkĩgera indo icio gũkorwo rĩmwe kũhinga na kuga kuma ũmũthĩ I think we need to be taking action tũkĩmenya atĩ andũ nĩ megũtuĩka affected because ona kĩndũ kĩu twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ thirikari rĩ nĩ yanyita indo icio fake kĩrĩa no tuge atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a port nĩ inyuĩ na mahĩtia na inyuĩ andũ a kĩrĩa a Kenya Bill of Standard tũmũtiraga indo irĩkũ na taũni itonyete rĩ na andũ makamongeji mĩgũnda yao na kĩrĩ twauga port kuma ũmũthĩ andũ acio makaheo time no ndũngĩthire andũ marehire makomba mbeca bengi makuwa indo ciao ciothe woka ciaihũra port ũhingi oro rĩmwe ka ũguo nĩ kũnina andũ na nĩ kũrwaria andũ ngajuria atĩrĩrĩ Mheshimiwa building bridges na handshake ĩno rĩ twina maũndũ merĩ haha tũrageria kwa chief twita bũrũri hena maũndũ ma kũgeria kũrehe ũiguano na maũndũ ma kũnyitanĩra twita bũrũri na hena big four agenda ici cia mũtongoria wa bũrũri maũndũ macio merĩ rĩ kũringana na ũrĩa inyuĩ mũrona rĩ tarĩu nĩ twanjĩrĩirie discussion ya referendum na Njogu nĩ uga wega mũno atĩ korwo ti Raila wanjĩrĩirie korwo Raila nĩwe president ũmũthĩ ĩno discussion tũthingĩrĩ nayo rĩu rĩ angĩkorwo discussion ĩno nĩyo twĩnayo ũmũthĩ rĩ big four agenda rĩ nĩ kuona space ya not only discussion on our implementation na tukimenyaga wega nĩ hetwo makĩria bilioni 400 big four agenda kana big four straight to right tata no the big four big four agenda big four agenda gwiciria president akire big four mwerekera wake munene nĩ gũkĩria mũtũrĩre wa mũkenya wothe ona itanaria ũhoro wa referendum ũhoro wa big four no rĩ o thirikari o ĩno ya president Uhuru turenda gũkĩria mũtũrĩre wa mũkenya rĩ mũkenya nĩ ararĩra atĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno ndagĩka ĩno na nĩ ma ũndũ wa mbere no igua Kimani ũrĩa uga matuka nĩ tũrahingana gũkũ ũguo na nĩ wega tondũ tũrakĩgeria kũrũnga ona gũtuĩka nĩ tũrĩmwe nĩ tũrate mĩtaratara ta thirikari tondũ mwe mũkenya nĩ oragia tondũ Kimani nĩ aria ũguo kaĩ thirikari ĩno karĩ ũnene we mũjumbe rĩmwe hau nĩ harĩ confusion mũno tondũ nĩ harĩ executive na nĩ harĩ oversight ambayo nĩyo parliament tarĩu hena biro ndĩrakenire mũno nginya ndona andũ a KIPSA Kenya Private Alliance metĩkĩrania na biro ndĩraneanĩte kwa speaker nyandĩke yakwa ya kuga no nginya bũrũri ũyũ wa Kenya tũgĩage na mahinda marĩa mũndũ ararĩhwo thirĩ wake kũgĩkorwo we nĩ wendie tũindo twaku gwĩ thirikari ũkahe thirikari thikũ 30 kana thikũ 60 kana thikũ 15 kũringana nĩkĩ wamenderia na it is anchored in law nigetha makũrĩhe mbeca ciaku kũgĩkorwo nĩ wendia indo ciaku na kumat kana uchumi ongorwo mwĩrĩkanĩire nĩ thikũ 30 nĩguo watho ugĩte ũkarĩhwo na thikũ 30 tondũ rĩu thirikari thaa ici ũraigua kwĩna andũ marauga ma supply thirikari January ũmũthĩ matirĩ marĩhwo
andu mendeirie county ciothe indo mieri 7 mundu ucio ndari arihwo mundu ucio thire akioya roni bengi mundu ucio ni aneanire LPO financing akineana bengi mundu ucio ndari arihwo tha ici niki gitumite bururi uhari uguo kae gukorwo thirikari ndirakirera county cirariha urenda ku expect mundu uria wendirie indo na thirikari no contributaga 60% ya economy no gitu ri bururi uko ukihara ate gukorwo andu matirarihwo gukorwo ma supermarket matirariha na mucaina arihwo we aratwara ciake caina ri riu umucaina ungimuriha nginya tunyani turia riaga tumaga caina tuthamaki turia riaga na ndiraigure ninge nginya CS wa uhoro wa thamaki agisupport ate caina marihage tuthamaki tuwa ate guku guthire na irio njigano na hindi yo mararehe tondu mbeca cio othe marihirwo caina nginya irio marutaga caina koguo hatire kindu abataraga kugura kia guku kia mukenya na contract ciothe niyo maheirwo twita bururi ri twina mwerekero uriku nigetha tutigire Wanjiku niona kindu muhuko no atho cio John auga ri I think tondu kamite ya implementation iri ni kugeria gwethera tondu ni twahutukitie ni twahutukitie bunge wenge ari kuo ati thirikari kanona county ndikanaheane contract na Uhuru agitindika horo ucio muno ndikanaheane contract mbeca itari hau tondu akiheana contract yake mbeca itari ki na igicoka akiheana deadline mundu a supply kana arikia contract yake ihinda riagire gwika atia naga kurihwo mundu ucio heanite contract yo ogo ni county penalty tugika atia urageria gwiciria thaici andu magithigo ogoro watho ucio thirikari the problem we atwina yo ri ni kuma nja ya maciriro tuma nja ya maciriro matwathondeka ri ndikamite implementation turakoria ginya maundu ma 2010 matie maekate ma implement ni thirikari maria mahutukitio na maundu macio mothe mangigutukio. I think we can go in a good way like we abotige ayo ndo auga ati uyano andu ona ndikurikithia hau ake muthe yarie uri uyano uri nguri my brother tukurumira katiba kana tukurumira kienyeji because we have the constitution in this country. I can't want to get thurano my brother auga hahari we wacindwo ri uragithia andu no insight andu ri uyano ri uroka ona he watho wa kuthurana wiho we wacinda uthondeke thirikari no tongoria no tungithinaga cia twitikire gutonya thiini ati Jona agakunjiguo ndu ngamuhura ngainsight andu moragane nigetha Jona acoke oke kuri ntuiguithanie ri ni twauma out of the kiria. I think we are going out of order Jona. Ni tuko need are we using the law or we are not using the law? Kamwira njukite hariwe Njogu na please unjitekeria tu reke tuwe thimo no ndirariganirwo wina point irenda kumiki ngina mbere na kuhura thimo kifugo mugwanja nya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu discussion iyo ni acaca tukunda kwaria cia githomo no turiaria no reke twambe tuinikiririe no tondu ikiri haha tunyite thimo itu ya mbere kiai ni oyo kwana atia munene nikwaga muno baba ndukire okuo ni ndire okuo wega na Jehova horo waku ni mwega biũ ni horo wa manake wega gĩtũkia ikuma gũkũ mwena wa Naivasha. Thank you very much ni gũtũhũrĩra thimũ kĩai mwena wa Karagita Naivasha tũkamwamũkĩra wega no kanjeithĩria tongoria ciitũ hau thĩinĩ sana tukageithĩka bwana kĩai ni atĩrĩrĩ mbũrũ reke tuge mũndũ eka wega reke erwo nĩ eka wega nĩguo kwaria ma thirikari ĩno ya Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩkũ thirikari ĩno ya Jubilee kwaria ma nĩ ĩrutĩte wĩra kaba maĩtwo ma mbũrũ ũrĩkũ tondũ akorwo nĩ mabarabara mbũrũ rĩ nĩ tũrona mabarabara magĩakwo andũ nĩ tũrona magĩkĩrĩrwo thitima na maũndũ mangĩ maingĩ mbũrũ na tũtangĩhota nginya gũtarĩria no he handũ hamwe mekwenda kũrora mũno ũhoro wĩgiĩ gatiba rĩ magiuga macenjia gatiba nĩgetha gũkĩnyihanyihia iturwa ici nĩgetha itige gũkĩhinyĩrĩria Wanjiku wĩ gũkũ thĩ mbũrũ rĩ ũcio nĩ ũndũ mwega na he kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkwĩra na nĩndĩ ndakwĩra rĩngĩ ngwĩciria no anga wariganĩirwo mũtongoria mũmbunge wa gũkũ mwena wa Naivasha rĩ ũngĩmwĩta kũu oke tũmũrie ciũria ona ithuĩ no tũkene mũno tondũ he gabarabara kĩrĩa kaumĩte o haha mairũ igĩrĩ gagathiĩ ũguo nginya harĩa handũ hetagwo Ũcĩria na hau ũguo rĩ gabarabara kau kaihũrĩte mahiga nginya ngari ithiaga cihĩtũkanĩte ũguo na ndũngĩmenya ngari ya kuma taũni na gũthiĩ na kũu rĩu ũngĩmwĩta mbũrũ witũ rĩ no atũtarĩrie gabarabara kau kagĩrĩire nĩ gũthondekwo nĩ county government kana kagĩrĩire gũthondekwo nĩ thirikari nene nĩgetha na ithuĩ tũgĩkorwo twĩ mbere hau. Thengiũ mũno nĩ Kĩai wa Naivasha. Nĩ thengiũ mũno Kĩai na nĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ ngũtũmana kĩama. Okay. Thengiũ mũno tuwe thimũ ĩngĩ
Kameme TV, hello. Good morning, Kameme TV. Horo waku? Dongo buru kwa wake. Gutire na uruo na hanini. Hey, Gathu. Ni cio. Good morning, sir. Ni kwega muno. Karau ni kwega. Karau kwagirite muno. Thank you muno ni gutuhurira thimu. Ni turathibirwo ndeka furaira. Gacokaria Ngai ngatho tondu riu karuku gunagathira thiru. Kabambura. Nyingire thina wa ndereti. Iria atiriri. Tukinyite ri. Nguona kaba riria twari na mung'ethaniro. Tondu riu undu wothe werwo ri. Andu othe makoya moko na iguru makauga uguo munene wauga niguo kuri. Mutongoria wa bururi uguo mwena uri gwetikiriria gwetikanirio nginya na mung'ethaniro. Tondu Raila maraikara thi na andu ake. Nake mutongoria wa bururi maikara thi na andu ake magetikanirio undu umwe. Na riu ko kwina mung'ethaniro ri. Ni ungiraiga thirikari on its toes. Na thirikari ikahota kuruta wira kuringana na uria kwagiriire. Niguo. Riu nguga kaba hindi ya tene. No na gutuika mung'ethaniro rakirehe thayu bururi-ini ri. Na thayu ni turakirenda ri. No utongoria na uruti wa wira nitwarenda makiria. Rekenjeriria uhoro wa barabara cia gukorwo Karau. Barabara cirakoretwo cigithondekwo cia arabi. Tondu Karau bara iria arabi ikuo no imwe tu ihitukiire githi Naikuru. Kou kungi ni ukungurutha ithuthukiire kuo. Na he contractor urakoretwo on the ground. Na riu ni akomete riu kiatu kiake na matinga make makiruta wira. No turia aria marugamiriire makorwo makiiga contractor ucio on toes. Nigetha akorwo akirikia wira ucio. Na kiremo ni wira andu ringi marenda wira maheo. Ni ngatho muno mburu tiga ithayo. Thank you muno Gathu wa Skylink kuria mwena wa Karau na ugeithie muno andu a Karau. Asante sana ketue thimu ingi haya thina mbere na gutuhurira thimu kifugo mugwanja nya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu jogu mana point ngurikagia kunyita gwenda uhoro ucio mwecimu uhoro wa watho ucio arendekithia no ucio mwecimu wa Bahati uga ona wikuo ngwicine harabatara clarity njega egie kana kwina watho ucio na uhoro wige implementation ya watho ucio ni nguririkana na last year mwecimu wa Gatundu South Moses Kuria ona kene aritie ta ena itanya rya gutwara watho ucio koguo korwo kwina watho ucio wa gutigirira andu ni marihwo ihinda rĩa agereire basi gutikire na implementation kana enforcement ĩrĩa yagĩrĩire niĩ nĩ njoyaine na arata aingĩ marutĩte wĩra counties uraigwa mundu nginya wĩra wa 2014 ndarĩ arĩhwo ukaigwa mundu nĩ arendirie gakari gake nigetha akorwo agithinga ithenya handu ringi oete mbeca ni harabatara hakorwo na ihinda rĩrĩa rĩrerwo atĩ ringi waruta wĩra ũtogu mwecimu uga waruta wĩra within 90 days kana igithiete muno mĩeri ĩna 120 days ugakorwo ũrĩhĩte failure to which mbeca icio ciaku ibati kwambia guciara yes wecia thirikari ya nene ri nitwa undu twagiria kubanga na ndego gutonjo na haha ithuĩ ri tondu tukoragwo twi patron wa CDF ri twi mubango twikaga na ngwĩciria mundu no mwaka bange gwake na thirikari nene nawe bange na county bange ũguo tuthikiambĩria project ĩgũthi makĩria mĩaka 3 no ta gwakwa ni watho wa gwakwa akon project nene rekethi tumiune maita meri tondu hatirĩ gĩtũmi gĩa gwĩkĩra mbeca cia mũingĩ mwako-inĩ uheane contract ucoke remwo nĩ kũrĩha na remwo nĩ gũthira and I think hau nĩho tũrathũkĩria mbeca cia mũingĩ nyingĩ mũno makĩria rĩrĩa watanya ũndũ na rĩrĩa tau njonoka ngũhopu hihi gwaku project iria ciambĩrĩirio nĩ wambire kũrĩkia tondũ nĩ cia mũingĩ twambe tũrĩkie ciothe iria ciarĩ mũndũ ũrarĩ hau mbere tondũ arĩ mwecimu tawe twarĩkia ciothe rĩ rĩu rĩ tũcoke tũinitiate citũ no rĩo goka nake rĩ eke ũguo tondũ mbeca cia kĩ nĩ mbeca cia mũingĩ I think that's where there is a problem point yaku nĩgetha tũrĩkie discussion ino mũndũ nĩ akĩnjũria kĩũria kĩega project kũrĩa reke ngwĩre Kĩmani wa Ngũnjiri niĩ ndĩna gĩkeno tondũ ũhoro wa project tha icio no ngĩũka mĩtandao-inĩ ndĩkĩtie thukuru hakuhĩ 30 kũ refurbish irathi njerũ mbeca ciakwa rĩu ciothe cia first financial year ndĩracihũthĩrire kĩndũ kĩrahũthĩka nĩ mũingĩ nayo nĩguo watho wa CDF atĩ kĩndũ kĩu no nginya kĩhũthĩke nĩ mũingĩ no ningĩ tũkĩaragia ndereti ĩno he kaũndũ ndĩrenda tũkorwo tũgĩcugurika mũno ũhoro waku process ya thirikari ya ũndũ kwanjia nĩ ĩratũra mũno uraigua nĩ waheo bara ĩyo kuma hĩndĩ ya kũmĩbangĩra kwanjia harĩa wamĩbanjĩtĩra ĩthiĩ nginya kũdesignwo ĩgĩthiĩ nginya gwakwo bara ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo ũraigua nĩ yanina mĩaka 2 ũgũkĩnjĩra
tukaruta wira ri kukorwo process ya andu kwanjia ni ratura muno bururi uyu no wanyihia no wanyihia ndatonya 2013 na nginya mothe miaka ndani na ne heirwo nginya turutaga wira ati riko no nginya tukaroraga haria haratuthumbura muno tono warie cia irathire reke twathie cia githomo minister wa githomo Amina Mohamed ri ni ararutire mukana kuri aciari aria ciana ciao ikanyitikana na thimu kana magikuruhanio na woici wa kigeranio gia KCPE na KCSE kiria gitigarite tu o kiumia kimwe na nuthu gikorwo gikiambiriria guku guothe bururi-ini ningi akauga atiriri gutire murutwo ungikorwo na mbeca iria andu maretio kwenderio igeranio cia Google kana kugura thimu. Amina arutite mukana uyu kana ararutire mukana uyu hindi ya giikaro na honge itiganite cia githomo guku bururi-ini ta kiama kia aciari na kiama kia thukuru cia muingi na andu kiumbe giikaro-ini kiria kiranyititwo ni muikariri giti wa kanjo ya igeranio George Magoha hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo niwe Belio Kipsang. Tuigua horo cio wega kuma kwi Wangui wa Mwiruri. Nĩ ihinda rĩtanyiheire ciumia igĩrĩ iria itigarĩte nĩguo arutwo mambĩrĩrie igeranio ciao cia KCPE na KCSE. Harĩ kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki wa igeranio ici, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yaramĩtie neti ya gũtega arĩa othe mangĩnyita itemi harĩ ũici wa igeranio, kũrĩa rĩu aciari a arutwo arĩa makanyitĩkana na igerio rĩothe rĩa ũici wa igeranio onao nĩ magatacũkĩrio ikinya gũkĩrĩkana gũtirĩ kũndũ kũngĩ arutwo mangĩruta mbeca cia kũgũra maratathi ma Google marĩa marenderio makĩhenagio nĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩgekwo. Parents whose children will be found with mobile phones in school will be held personally responsible for that action. Their children will be immediately suspended from school and such candidates will not be allowed to sit the examinations. Only center managers will be allowed to possess, and we've said this before, mobile phones during the duration of the examinations. No na kuhana uguo, Amina ugite ministry ya githomo ni nyitanĩire na ministry ya ugitĩri nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara wa igeranio ndũgatharario nĩ mũndũ o wothe, kũrĩa ugite gũtirĩ mũciari ũbatiĩ gũthiĩ thukuru kũrĩa mwana arathomera kumanagio mũthĩ. Over the next 2 weeks, the ministry will work round the clock to ensure that all exam materials are delivered to the 459 containers across the country. All parents must desist from visiting boarding schools this term. Nake mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang augite aciari nao marĩ na itemi inene harĩ ciana na kũrĩa ningĩ acakaĩte ũici wa igeranio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma ministry ya githomo kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene harĩ kũgitĩra ũici wa igeranio. As early as this morning, people still try to buy fake examinations. I don't know why we believe on fake people. We spend another 4.3 billion shillings on exam administration as a process. And I've said it is a whole process. Mwena-inĩ wake, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio George Magoha augĩte gĩthomo ti kĩndũ gĩa kũingĩrio ũteti oro wothe, gũkũ akiuga kĩgeranio nĩ kĩgitĩre kũigana. That the examination process is sacrosanct, it has not leaked and shall not leak. And that we do not want to politicize the examination process. Get us very clearly, we are not going to listen to what the politicians are saying, because those politicians should even perhaps look at their backyards. Ciama itiganĩte iria inyitaga itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na ministry ya gĩthomo harĩ kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki wa igeranio. We have been reassured by NEC once more that this year we continue to tighten the screws against those who are willing to take our children away from us. We want Kenyans who can stand in front of the world and lead from this country. Historically, examination malpractices has been an annual occurrence, and this is not something we are proud of as a country. The first ruins the image of our education systems. Amina augĩte to thukuru iria 30 ikoretwo ikĩhenania na njĩra nene igakorwo ikũrĩirwo maitho, kuona rĩu nĩ thukuru ciothe oro ũndũ ũmwe na mũingĩ. O rĩrĩ igeranio cia KCPE na KCSE itigarĩtie wiki 2.5 ikorwo ikiambĩrĩria, aciari nĩ marutĩirwo mũkana arĩa ciana ciao ikanyitĩkana na thimũ kana ikorwo cigĩkuruhania na ũici wa igeranio, kuona na aciari nao magakorwo magĩkinyio mbaũ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.
aciari ni marateithĩrĩria kana ni mateithagĩrĩria ciana ciao kuiya kigeranio nigetha makorwo ati onao ni mekunyitirwo ikinya irumu muno ria kiwatho angikorwo mwana ni egukorwo akinyitikana kuiya kigeranio na turi oro hau njurie ningi atiriri tondu ngatheti ino kuringana na uria report iyo rauga ni ati ndathoma ngatheti ino ya People Daily ngona Amina ugite ati mundu wothe murutwo ukunyitikana gukorwo ati ni ayite kigeranio ndagetikirio hindi ingi o yothe aturari uhoro wa mwana wa 8 na mwana wa form 4 ndagetikirio hindi ingi o yothe gukorwo agika kigeranio thiini wa Kenya ri undu ucio ni fair tugurire thimu namba ni kifungu mugwanja nya kifungu igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatũ ithathatũ kenya nyanjiririe nawe Mheshimiwa aciari kuri aciari mateithagiriria kana refresh kuria kiu mwana anyitikana hihi aiyete kigeranio ri muciari ni agirire gukorwo akioerwo ikinya well no ero ikinya aiko hari inwane yothe atha aguzikite woro-ini ucio tondu tutihana-ine ithuothe totani ndiitikite ati no ndeithie mwana wakwa nigetha ati aiye kigeranio ndakimuteithia na ki ndikumunina ndamunina completely reka ndorane nake kuringana na capacity yake na waciari mamenye kindu kimwe uhoro twarehirwo na igureheire bururi witu thina ati thoma ugie na A ugatuika ndagitari ndirenda ugatuika wakiri it is not important reka mwana athie na utaratibu wa kurerwo ta mutongoria ta mwana ugikorwo na democracy na freedom reka magie na undu mangerererie na mwarimu na magacokaniria mwana ucio a build kuringana na capacity yake na kiheo na kiheo giake no muciari ngituka no akorwo involved. I think it's wrong. You can comment to the minister he maundu meri ingienda kuregana nake wa mbere he ingoltete statement ya kiuga atiriri ati mwana wothe ungikorwo anyitetwo na mahitia ma muthemba una makigeranio ri certificate yake kandikwo hau neyite kigeranio kana ire ndakana heo wira ndakana ndikwo handu hothe ne ugite ogwa Amina that is wrong completely tandu riri kaiga yokire wikate gitu kuhonokia agikorwo mwana ni agithii agwa ota mehia maria mangi acoke ari form ri wakimuingiriria maisha make mothe ati ndageko ndungi ona mwana wa 8 na form 4 yes ona kana wa 8 kana wa nathari mwana ungikorwo ati no amuingiriria ekumenya ati certificate yake no wandika kindu ta kiu ri ukitu gwa muthukia biu kana ukona ati maisha make mekate ni mathira ri kanduke criminal. I think no makato ibuku ria Ngai chance na kioke ya Ngai ona muici ucio angeri form ni tona kinya njira magikate makerekererio nikita riu gwa uga haha ri he ciugo arauga akahanyuka ngwiciria na ciugo icio no irehe thina utagirire tutiagire go threaten taru kwi watho wiho ni tuheana watho wa procedure uria wiho mundu ahetia ri ni akorwo na ciria wikate no tutikae ku affect mwana ati thutha wa gwika uguo ri ndangicokera ngithura no ringi no auga kigeranio mundu no aripom na acokere kigeranio neke wega jogu kige ko ge study tu kira tamurete kairitu ruhi kiu no kio kirangetheirwo ni mwarimu tinie ndirakorirwo ne roreire clip ya Kidero gwisi ni kirakanire kahuraga nyina jogu asa jogu ni mundu mwodi nayo gwisi maratunyana gatheremete riu kiu no kirakuithirio murigo tinie koguo waziri ona ni atige kuhea ciari mukana ni ahe mukana arutwe mundu kiumbe nigetha mundu akorwo akimenya niwe gakuithio murigo ayekuruhania na undu wa muthemba wothe na nitukoretwo tukiona for the last 2 years improvement nene muno turehoka no egukorwo ho gutigirira ciiko ciao icio igeranio niguthithirite nigetha gukorwo na uigirereki tondu undu uyu ni ukoragwo na effect nene ya mahinda magoka maundu mamwe turaigua na turaripoti guku turitandĩkia mohoro ati anga mundu eguthinja gwa ndagĩtarĩ atiga kiria kuu nigo urakora mundu ucio o haria kiambiriria tikuhituka ona hitukite ni kure kwarekirwo akiya agikorwo akinya hau na njira ya ngungo ti mundu wina uigirereki ucio wa gutuika kiu arenda gikeo Mheshimiwa nie nguga Amina nie bado ni ngoragwo na tigita kenda uhinga mutongoria bũrũri muno no ni ngoragwo na nganja kana mutumio ni ari na capacity ya gukorwo akirugamirira ministry iyo azaceteirwo platform njega muno ni mundu witagwo Matiang'i platform ya watho na kuhuthagira policy na gukutaga maundu taru ona ni njui he kaundu marikite ati mundu angigwa kigeranio agucoka thutha wa miaka igana na niguo gucokera kigeranio kiu wahetuka kigeranio kiu wega na ndunaiya ri
muturire waku no athie na mbere tondu rimwe mundu ni akaga maundu ni undu wa peer pressure no rucio ugacoka ugacenjia muciari ne gukania aciari tondu nie ndanathomithia kuria Mombasa na ni ndanona aciari aingi muno makigeria guteithiriria ciana ciao nigetha cihituke kigeranio na njira itari ya uma no koraga nginya muciari agiuka guthaitha mwarimu ati nduthondekere mwana wakwa nigetha ahituke wega reke ngumithie aciari ndimere pepo yo ya guteithiriria ciana na njira ya ungumania tutige tondu niguo tuhandaga mbegu njuru ya ungumania bururi uyu hindi ria woka wathaithira ati mwana waku agie na na ni uramenya mwana ucio ni wa D wahanda mbegu ihana ta ya ungumania mwana wa D ni uriku mweshimiwa mwana wa D ni uriku ndwere gukire mu capacity yake ati we urenda mwarimu amwikirire na ni uramenya actually kiria athomete riu akaga guthoma nigetha agie na D no arenda mwarimu amwikirire mundu ucio ri ona muturire-ini aheo gite kinene arihuthagira njira ya ungumania gukorwo akiachieve maundu ma na no nginya tuhurane na maundu ta corruption magirire kuhurana from the root cause uria tuonagia ciana citu integrity ne kuga kiria we uthomeire how hard you have worked and what you have got is what you get kakagweterere kaundu kanini muno kuongerera uria mwigwa na thuria ongorora no makatoka mwana wa discipline urore ati ciana irathi gacina ongorora cira muingi mutone numiriona gwakwa constituency kwa naoneka undu wa muthemba ta ucio ri ati ciana irauga itikwenda gwika muku igacina itikwenda gwika muku koguo ni kuga atiriri mwana o haria hutukiire ri ni kuyaire kana akiyirwo tandu riri gutiri hingo ngipingana gwika muku you are in the school is a system no makaweka igeranio riu kuga ati turacina tutikwenda gwika igeranio ri then you can see the result ire akuia ni yo kaweka ate ni yo kakuonekera haha na no nyende kuongerera njuge atiriri muthungu ndari mukigu na tuthiete tukagira maundu mangi ma gututhinia ni kwari cukuru cia approved schools cia mwana uria muremi kwari cukuru cia wa mumu kwari cukuru cia Boston na ngurie na githunguri approved ni kuga ati approved school ni cia ku approve mwana kuma standard ni twetikire ati mwana angithuka na cine andu aria angi kana moragithie approved school ni tuciokerie wega ti mwana twate no atwarwo ku approve maundu make maguthi na mbere na ko mathiaga wa mumu na magokira wega muno kore wa mumu akorwo na ri ni eguthie cekwo tigithomo arenda ni agethi carpentry ni agethi welding ni agethi mechanic mwana ucio akashipwa kiuma kuu ri agoka no ndungi no riu ciana ici ri ona umanyite ona mohere ndo na mateithia reka moherwo njere iria mangithie muciari afiru ni kwa guteithia mwana wako na kwagirire nake mwana we mwenyewe afiru gwiko undu angithia hingiro ni thirikari tandu kuragithia ciana iria ingi na gucina ciana iria ingi na gucina cukuru twakite ni mahetia mana ndigara mwana ucio kenene ya miaka egukari ni akamenya gwiki responsibility point ira rageria kumiki mweshimwa ndenda kumenyita wega ni atiriri uyu no mwana yes nena mweke munene muno wa gucenjia muturia eketuka haria he CS Amina Mohamed tondu mweshimwa ni auga CS Amina Mohamed de kwenda gukararia muno mutongoria wa bururi no kuhana ta Amina Mohamed wira wake ari wira wa diplomacy wira wa githomo ni gwitikaniria nake kira kingituma nguhiriri gwitikania na mweshimiwa John Amburu ni ndora nginya Twitter-ini na maita maingi nyona waziri kaingi maundu maria afutitaga maingi muno ni megie foreign affairs ona mundu acoka kuririkana thutha waziri no wa githomo na ningio mundu ni ari undu uria angika wega makiria thaici ngikurora bwana Amburu muno maundu maundu maritu na mohoro wa bururi ni hota kuhando ringi ungirwo uthie ukarehe show ya rege ringi hihi na hihi no koroho cio no kurituhe koguo ni wega ningi gukirora haria mundu endete kana uhoti wa mundu akaiguho aiko tuuga atiriri kungihotekeka uhoro wa cabinet tucenjie maumage kuma kuria bunge aria thure totari ujona ri agire haha capacity yake ya radio na ciuria wikira muria ni wejo na weri tandu niwe minister wa education ri nikira tumaike andu akuma kaigwa matingi gucagura tandu reka wega no twari eri matiri murigo makuite technocrats yes kuti murigo makuite
aya no tuthome message cigano na cia Facebook kamwira turikitie ndarora mahinda macio ngona namo ni matengerete kidogo na tuthome message iria tumita Facebook na kuria uguo Twitter-ini nigetha tukorwo tukimenya meciria maku horo wigie githomo urauga atia twanjiririe na message ya Munyiri wa waya ekuria Thika bata no gweterera tuone tondu Matiang'i ni athondekete sector iyo turariria uhoro wa githomo wathie hari uguo Facebook ni ukuona andu aya nio makoretwo maritie Samuel Ngugi nake akauga igeranio no cikorwo na uigiririku tondu CS Amina ni manyitaneire na Matiang'i. Alright, cio ni aranyita mbaru CS Amina Mohamed. Joe Mondia ekuria Ruiru nake akauga atiriri we ndari na nganja ona hanini etikitie ati gutigokorwo na irregularities hindi ya igeranio fata munene ni Amina na andu matikaregerie mirugamo iria yari na CS Matiang'i. Penina Muthoni kuma ndungamano akauga Matiang'i kuo muno mwena wa githomo no reke tuone kana Amina nake nitukumutabura twetereire muno kuratuika ati tweet iria tumaga cikoragwo cia foreign affairs. Nelius Mase wa Boina kia akauga githomo kia hotetwo no Matiang'i kwanja undu uria ndirarigwo ni kae ciana cia njirie gukua thimu cukuru tondu kuratuikire gutire mwana ubatie kuonekana na thimu gwiciria iyo ni kiria kuma mucie muno gukira kuma thukuru-ini. DJ Mark Japez street ni ya Twitter akauga atiriri hakwa nguona igeranio ni igakorwo na uigiririki tondu mitaratara iria mathondekete ni miega mangirumirira maundu mothe wega igeranio ni igathie wega no ciana itikohwo. Ngura wa Thika nake akauga atiriri kuringana na uria mebangite igeranio no ikorwo na uigiririki CS Amina ni akure maitho ta CS Matiang'i riria ariho. Nyanjiririe nawe Njogu wa Cira heana comment yaku ya muthie turikie. Ni ungirora ndumirire ciothe cia tumu gutiri tana gweta CS Matiang'i koguo mundu angiruta wira wikuranire ni uri mutetagira ona atari hau no uguo kuratuika horo wa kunyitanira gatagati ka ministry ya interior na ministry ya githomo unyitaniri ucio ngikoroho tukierekera githurano kigeranio tigithurano tukierekera kigeranio twamenyerire ni turatanya maundu ni megukorwo mari mega Mheshimiwa. Juge ni ndona andu mararora maundu na njira njega na uria ngwira Amina uhoro wa githomo tondu ni involvaga andu aingi muno ni arabatara gukoragwo on top of the mind aragie muno na urume muingi athia kwaria tena guo ta diplomat ate kwaria ni arabatara gukoragwo hands on nginya guthima thukuru na kuonania maundu nigetha agekira andu guoya ati ungioneka ukika kaundu gatari kega ni gukorwo wi handu horu. Njoke ngirikie njire andu arari ni ngatho tondu nitukoretwo twina kiumia kiega Sunday rari njega ndirathiurukire ndathie harambe hakuhi mugwanja na tukanyitanirira nundu wa guteithia itura ritu na riu section ya mbere ya CDF kuria kinari turakire riu ni hindi gukorwo ngithiuruka kuhingura miradi yo yothe macukuru curu maki mirangi kuria Tugi kuria Kago kuria Kijabi kuria Kamahindu kuria kungi gugwitwo Muhoro mathukuru mau mothe ni gukorwo ngihingura na tukorwo tugikumithia wikinai matura-ini maitu kuria Kaguo ni kuragwikite maundu meri matatu ma andu makihurwo micii na undu ucio ni turarithie nginya na munene wa security na hethukuru iraheire kuria Karugo na no uhoro maundu mau ma wikinai na ni ngathie kuo rutha muthenya wa Thursday tondu nakuo ndirakite kirathi na nikuo turathie guki lounge no riu nikumarathie the office na kitchen o andu o wikinai kuu thukuru uguo koguo ni ndirera andu a mucii gwitu tuikarage tukifuata sheria uria kwagirire na ngai tumarathime. Thank you muno ndo akroka Mheshimiwa turekerie. Well, leka comment na hii ndikani my friend haha ati kwina watho wiku ati tutiagire ku interfere na cukuru for now kinya kiranio githire cukuru yake ya tutiko na harambe ya Bahati Gauss president wa rokaga na ajiriwe mwenye rwetu ndugu no magaguri ajirire we ni ndiguka harambe yo ta andu watho uria wiku no makaturumire no ni gukune mbeca wike atia we ndego uthii ndware account-ini ya cukuru nigetha tubange muthenya ungi January uguo nigetha tutika interview tukatonyera maundu ma ni itekeria riri ndige comment uhoro wa cukuru comment undu wa referendum njuge atiriri kiugo kihuthu muno twakorire katiba ya muthungu 1963 ila tutwara miaka 50 5
Andũ amareta expert. Expert guy aurengo uraria arira group weo NGOs activists ndiramoria kiuria kimwe. Marire mbeca Bomas na makire mbeca Naivasha. Katiba ya matu thondekeire ndinani na miaka igana 5 itatureheire ki itatureheire thina. Are they expert? They are not expert. Leo mundu ogutweka expert ni Wanjiku. Leka Wanjiku anegerwo jukumu ya new constitution kule ramuthinia agwete ciugo auge ni haha ndikwenda women ha ndikwenda no mikora ringi guka kwita expert magatuhera miaka 5 marenda Wanjiku enda ku reduce no mikora ni roka maenda kuongerera cannot work. Shukran na ugeithie muno ndo bahati thank you muno ni ndo wa kuroka jogu utikirio guko nawe thank you muno mheshimiwa shukran sana thank you kagiria gatho no guka tene o uguo tu Reure kabuira no metwo kiara ni mheshimiwa ri thank you muno ni kwirora Kameme TV.